ngatho cia mwanya thengio muno makiria ni mwihoko na muoroto wakwa ati withayo haria hothe urakenya mukira ukiri ari Jumamothi ya tariki 5 mweri tiungi uyu ni wa 7 mwaka ni 2025 uratwamukira wi mwena uriku wa tidia atia ndokana nigetha tumenye uria bururi wa tindo gikigariura umuthi no mbere nene tukwamba kumurika matemo ma maria tugikuhaririirie. Mwena wa mung'ethaniro tongoretio ni Rigathi Gachagua kuga kuri na njama cia kuhuthira burithi na nyanake gutharario kungwiri wa Sabasaba. Atongoria thirikari matongoretio ni munini wa president Professor Kithure Kindiki gukirira mwena wa mung'ethaniro makiuga ni uragayukania Kenya na njira ya ukabira. Beũ njithi kwĩrwo makeni no nginya makarũrũngana mũthĩ wa Sabasaba Gĩtombo Imanyara akĩmoria matikae kũvacia thabarĩ ĩrĩa mambĩrĩirie ya kũrũĩrĩra wĩigĩrĩrĩki ũtongoria-inĩ. Macio no matemoto gũndage kũmenyithia mohoro makĩrĩ mothe nĩ wa maya niĩ ndĩragũtambũrũkĩria njĩtagwo Kĩng'wa Mũcera wa mbere ya mũtaĩ Mary Maathani Ndomwa nginake maina nĩ wa kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kaunti ya Murang'a ndikĩrĩ nyiki twĩne Nyambura wa Mũca metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko ĩmwe kwa ĩmwe twambĩrĩrie mohoro maitũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua rĩu nĩ arekũĩra atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa guthararia mirurungano ya Sabasaba ĩrĩa ĩbangĩtwo gatabanio mũthenya wa Jumatatu kiumia gĩũkĩte. Kũringana na Gachagua mũbango ũyũ ũrakuruhania maabithaa a borithi na nyanake cia kũrĩhwo nĩ thirikari ũndũ ũmwe kana ũndũ ũrĩa ũmenereirio na njĩra nene nĩ atongoria mũng'ethanĩro magĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Mwandĩki witũ Batari wa Mwangi nĩ wĩna riboti ĩno makĩria. Ni hindi ya mathiko matatawe wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri gũkũ ũteti womba igũrũ mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩtarĩria atĩ thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mĩrũrũngano nĩ yatomithio makĩria ũrĩa ũbangĩtwo mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte ũrĩa ũĩkaine ta Sabasaba. Saa hii tunaongea saa hii wale goons ambaye wanapangwa kuja kuangaisha watu hapa Nyeri na huyu mjumbe hapa wanakutana pale Sun City Hotel Sagana. Mkutano unaendelea saa hii na polisi wako hapo na goons wanapanga vile watakuja kuchoma mali ya watu alafu wakuje kushika watoto wetu kuwawekelea makosa. Na kuna President William Ruto nĩarega gũcemania na maabitha ngathĩ cia igũrũ cia ũgitĩri. Gachagua ugĩte ũmwe maũndũ marĩa mararĩrĩirio nĩ ũrĩa arũrũngani makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya magathathagio nĩgetha marenge mĩaki ya mĩrũrũngano. We are shocked that ya kwamba huyu majority leader wetu the MP for Kikuyu working with William Ruto have embarked on a scheme to have our young children taken to all manner of courts with all manner of charges. Wengi wameuawa, wengi wamepotea bila kujulikana wako wapi. Hata Kenya National Commission on Human Rights inasema tangu mwaka jana watoto karibu 100 hawajulikani walipo. Gũikio ngono kwa mbeũ njithi arĩa marekuruhania na mĩrũrũngano na kuoguo kĩrĩrwo na njĩra nene thirikari ũgĩokĩrĩrwo nĩ atongoria mũng'ethanĩro nĩ kwenda kũhũthĩra guoya ta itharaita rĩa gũtigĩrĩra ndĩnarutwo mahĩtia. Out of the more than 400 people who have been arrested, 92% are people from this region. On trumped up charges, no evidence, nothing. Just as my aunt here had told me that this community shall face persecution. Ogĩikaro-inĩ gĩkĩ Gachagua ndanaria marĩgu gũtarĩria merira make ma kwendia Ruto kĩrĩma-inĩ na kũmũhũrĩra ndebe acagũrwo ta president agĩtarĩria atĩ ũyũ warĩ ũndũ ũtagĩrĩire kuona Ruto ndakinyanĩirie gũtuĩka president hagĩtarĩria atĩ no akanĩtie atĩ gũkũ kwarĩ kuonia hiti thunya. There is a girl called Wanjiko Thigan and Peter Kawanjiru. Moja akaachiliwa on free board, mwingine kwa cash bail ya 200,000. Huyu MP wa Kikuyu akatafuta William Ruto
na akamwambia hiyo watoto wasiwachiliwe, lazima wafungwe. So polisi wakasema the only way, because now the courts have released them, there is no other way, they should be rearrested and charged with offenses under the Terrorism Act. Atongoria angĩ arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ monanĩtie atĩ thirikari ya President Ruto nĩ ĩhotorete kũnyarira mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kumana nawe kũregwo kuo, rĩu makiuga ona namba nene ya arĩa maraikio ngono na gũthagathagio nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ. Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi. And Mr. President, we used to pray with you. You used to speak in tongues. You are a Christian. God called you. And you want to build a church. Let's build the spiritual one first. You cannot, without public participation, arrogate to yourself the responsibility of building a church inside State House without asking the Kenyan population. Atongoria nĩ mehĩtĩte nĩ magũthiĩ na mbere gũtindĩka thirikari ya Kenya Kwanza nginyagia marute ya Kenya ũkombo-inĩ ũrĩa marikĩtio. Hauri-inĩ Kameme TV ndeto kwĩ Bataro wa Mwangi. Tukitigana na ripoti yo nake munini wa President Professor Kithure Kindiki ni oriti ya Kenya magereke kabiru atongoria kurigana na wira uria maruteire ya Kenya ari cera-ini ria ukoria mwena wa Likoni Mombatha. Kindiki ni na thiriti ya President William Ruto ho no mamenereirie mwena wa mung'ethaniro makiuga ni maratheremia uteti wa ukabira. Mwembi wa Shige haha na ripoti eno makiria. Athiriti ya mutongoria wa bururi matironekana gutigithia kungethera mwena wa mung'ethaniro ica-ini ikuhi. Munini wa President Professor Kithure Kindiki akimatongoria mothe gutetera maria thirikari ikinyanirie. Icera-ini ria ukoria mwena wa Likoni kaunti-ini ya Mombatha, Kindiki mutongoria wa aregi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa, mubunge wa Kimilili Didmas Barasa, muteithĩrĩria wa President Faruk Kibet ni moire kanya gaka gukirira mwena wa mung'ethaniro makiuga hatirĩ na uguni mararehera a Kenya utiga tu uteti wa ukabira. Nyinyi mnaambia nini wale wa kabila wanauza ukabila Kenya? Wakome wasikome, waende wasiende, Likoni oye! Wale ambao hawakutupigia kura wanabaguliwa kwa msingi ya shares. Tunawaambia washindwe wasishindwe. Kubali hata kidogo mtu yeyote, kiongozi yeyote aje hapa Likoni kutuchochea kwa misingi ya ukabila. Kwa hivyo watu wakikuja hapa musisikize mambo ya ukabila, musisikize mambo ya kugawanywa, waulize Rais Ruto amefanya hivi, wewe wakati ulikuwa na kitu ulifanya nini? Munini wa President augite aige atongoria mwena wa mung'ethaniro mana tungata ikiro-ini itiganite thirikari-ini na ona riu matiri na kioneki, akiuria mwingi kumagereka kabiru mbere ya kumuthikiriria. Wakiulizwa watafanyia wananchi nini wakipata, wanasema one term. Wakiulizwa agenda yao ni nini, wanasema Ruto must go. Wakiulizwa wako na program gani ya mambo ya uvuvi, wanasema Kasongo. Waende wasiende, kila kiongozi aje atuonyeshe kazi yenye mafanya ile term amepewa, si ndio? Sisi hatuulizi term mbili za William Ruto za maneno, tunauliza term mbili za kazi bila breaks. Wakati walikuwa na nafasi za uongozi, walikuja hapa Pwani wakatuambia hatuna shares, wakatuambia kura zetu ni kidogo, lakini William Ruto akatuangalia na huruma, akapatia Joho kazi. Mbeu ndithi magithie na mbere kwarira mibango ya gukana tabania mirurungano ya Sabasaba muthenya wa mwambiririo kiumia giukite. Faruk ni akumithitie aria marabanga mirurungano eno. Tunajua pesa ilitolewa pengi kuu ambaye inaitwa NPK, na nauliza hao wabunge, yule mbunge ako sawasawa aweke bunge mswada ya kuchunguza hiyo pesa ilitoka, iko wapi, inafanya nini. Hiyo pesa ndio inahatarisha maisha ya Wakenya. Hiyo
hiyo ndio pesa ambaye inavunja mali ya Wakenya. Walikoni tukisema washindwe, nyinyi semeni washindwe kabisa. Atongoria aria angi mauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, gavana wa Mombasa Abdul Somad Nasir na mũmbunge wa Likoni Mishimboko gatagatĩ kangĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Oya, riboti ya Mũmbi niwe kwamba gũtũtwara tũikĩrie kidogo nĩ tũgũcokeria kaja gatari coho na njuke na mohoro mangĩ maingĩ ndũkavacie mitambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. The biggest club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. A competition across the continents. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. The pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports. Beyond passion. StarTimes. Enjoy digital life. Pain Past. Ino nĩ ndawa njerũ ina paracetamol ĩrĩa ĩratigĩrĩra nĩ ya kũninĩra ruo narua na mĩtũkĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mũmuthũkaga na ihenya. Pain Past ĩrutaga wĩra o ndagĩka nyinyi. Mũtukanio wayo ũteithagĩrĩria kũruta wĩra narua na nĩ horeru mũno mwĩrĩ-inĩ. Pain Past. Health is wealth. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi Wachege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Hatari rutangaja gunyitũgenio rĩngĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩmenyera bũrũri wa tindo gĩkĩgariũra ũmũthĩ. Na kamĩtĩ ya kũnyavara mĩrutĩre wĩra ya maabitha a magoti JSC nĩ ĩkomithĩtie gĩko kĩa mũthenya wa ira igoti-inĩ rĩa Ruiru kũrĩ maabitha a borithi maratharĩkĩire kana maratharĩkĩire mũcinga wa Peter Kinyanjui wa Njirũ ũrĩa ũkoretwo arekereirio nĩ igoti rĩa Ruiru na bodi ya ciringi 500,000 cira-inĩ ũrĩa mũgomeire agĩũkĩrĩrwo nĩ ũmwe wa arĩa mavangire gũcinwo gwa ceceni ya borithi mwena wa Gĩkũyũ. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ũndũ ũyũ ũrahanĩkire ndagĩka nini thutha wa mwĩkũĩrwo kũrekererio nĩ igoti na thengia ya gũkorwo rũhonge rwa magoti nĩ rũratambũrĩte na gũtĩa wĩra wa rũhonge rwa borithi ũtheri wa mĩcinga magoti-inĩ nĩ gũthararia ũgwati oro wothe nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra ya ũbacĩrĩri mũnene makĩria. Naachilia mtoto wangu naenda kumchukua hivi juu ya kufuraha, hata hawezi kubali akanyange mchana. Wanakuja wananisukuma watu maskari, hata sijaiona, ni kama ameiba. Watu wenye wameua watu hii Kenya bado wanarandaranda. Kenya juu hajaua mtu, Kenya juu hajaiba kitu ya mtu. Wanamtoa kwa mikono yangu na wanapiga risasi kwa koti na wanarusha tear gas.
Oya ni mwikoiro urakoretwo arekererio ni igoti na vrithi marakorwo makirathukia mushinga thutha wake gukorwo akirekereirio. Kuma mweri wa Januari mwaka muhituku wa 2024 nginyagia mweri wa keri mwaka wa 2025 aciana 3,000 nicio cinyitirwo kana inyititwo na murimo wa githuku na 18 ao magagikwa. Undu uyu ugituma thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri gukorwo ikiruguria campaign ya ciumia igiri ya gutheca ciana njanjo ya githuku na typhoid. Ciana makiria ma milioni 20 igitanywo guthecwo njanjo ici. Kaunti 18 hari kaunti 47 ikoretwo na ugwatania wa murimo uyu wa githuku uria mwana angiaguthecwo njanjo ni ugwati munene ta uria Wangui wa Muiruri aratuithiraniria. Kaingĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga ciana irĩ nini nĩ mĩrimũ ĩngĩgirĩrĩka mwana angĩthecwo njanjo ciothe iria ibatiĩ nĩguo kũmwehereria ũgwati mĩaka ya thutha-inĩ. Mũrimũ wa gĩthũkũ nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra ciana irĩ nini na Kenya ndĩhotete kũũtoria kuona kuma Januari ya mwaka mũhĩtũku wa 2024 nginyagia mweri wa kerĩ mwaka ũyũ ciana 3,000 nĩcio cionekanĩte na mũrimũ ũyũ, 18 ao magĩkua. Ĩno arĩ riboti ĩrekereirio hĩndĩ ya ũrugũria wa kambĩini ya ciumia 2 ya gũtheca ciana njanjo ya gĩthũkũ na ya typhoid bũrũri-inĩ wothe. Between January and February of this year, the country recorded close to 3,000 cases of measles, with 18 deaths. As we stand here today, 18 out of our 47 counties have active measles transmission. Our coverage for the first dose of measles is 80%, yet the global target is 95%. The target for the second dose is also 95%, yet our coverage is 60%. And these diseases can cause severe complications, one being the long-term disabilities and even death. And this integration of vaccines into our national immunization schedule is to ensure that we protect our children. Kambĩini ĩno ĩrĩa ĩgũtwarithio na mbere kaunti-inĩ ciothe 47 ĩtanyĩtwo gũkinyĩra makĩria ma ciana milioni 20, ciana itanyiheire milioni 7 cia gatagatĩ ka mĩeri 9 nginyagia mĩeri 59 ithecwo njanjo ya gĩthũkũ na rubella, nacio ciana milioni 20 cia kuma mĩeri 9 nginyagia mĩaka 14 ithecwo njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa typhoid. Ambition is to vaccinate 22 million children aged 9 months to 14 years across all the 47 counties. For measles, about 15% of children in Kenya still miss their first vaccine dose. Typhoid fever is highly contagious, spreads through food and water, and strikes our children hardest, particularly those under 5. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ũrĩa ũtongoririe mĩhang'o ĩno augĩte itanya rĩa thirikari nĩ gũkinyĩra ciana ciothe, akiuga nyingĩ ciacio nĩ iria itathecirwo njanjo hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19, akiuga gũtirĩ kĩgĩna kĩgiĩ ũthecani wa njanjo gĩkuogomio. This campaign is not just about vaccines. It's about the big catch up. It's a national effort so that we reach all children who miss out on the routine vaccination tangu wakati wa COVID. The vaccine resources will not be subjected to any reallocation, to any harmonization within our budget. Duale nĩ ongereire kuga gũkinyĩria rĩu nĩ ahingĩte thibitarĩ 1,400 cia andũ kĩũmbe iria ikoretwo ikĩhũthĩra wara kũgunĩka na kĩgĩna gĩa SHA harĩ motungata mataheanĩte, akiuga thibitarĩ ciothe iria igũthiĩ na mbere kũnyitĩkana no ikũhingwo. Kufikia leo nimefunga mahospitali ya kibinafsi Kenya mzima 1,400 kwa sababu wanafungua hapa kwenu, wanafungua clinic, wanafungua chemist, wanawatibu na hata umepewa Panadol, lakini wakiweka claim kwa SHA wanaweka 200,000. Tukikupata we will cancel your license. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri.
Tugitigana na Wangui wa Muiruri rere muthenya wa Jumatatu wetereirwo na hiki kuririkana muthe wa Sabasaba. Mbeũ njĩthĩ nĩmehĩtĩte gũkeyumĩria na njĩra nene gũkũmithia wathani wa President William Ruto makĩonania kwaga kũiganĩra na ũrĩa aratwarithia bũrũri na mbere. Mbeũ njĩthĩ makĩgeta icoka nake wakiri Gĩtombi Manyara ũmwe wa arĩa manyitaga itemi mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba oigĩte Sabasaba yarũagĩrĩra ũkuruhania wa ciama nyingĩ thĩinĩ wa ũtongoria mũgarũ na Gen Z arĩa nyota wao nĩ wũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mwathanĩre. Ĩndĩ akoiga nyota ũyũ wothe no ũmwe na uguo mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũigĩrĩra ngo ciao makũmbĩ-inĩ nginya mone kĩrĩa mararũĩra. Muthi wa Sabasaba nĩ mũthenya ũgũtũũrwo ũririkanagwo na njĩra nene kumana na wĩrutĩri wa njamba iria ciarĩ kuo matukũ macio ta Kennedy Matiba, Charles Robia, Raila Odinga gatagatĩ ka angĩ arĩa meimire ikeno makĩgwa bara magĩtindĩkĩrĩria ũcenjia wa mwathanĩre na makĩria makĩhũranĩra ũteti wa ciama nyingĩ angĩ magĩkua na angĩ magĩtigwo makĩhonia nguraro. Muthenya ũyũ rĩu ũkĩhĩmbĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mataiganĩire na ũtongoria wa President William Ruto makĩhĩta gũkanyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba muthenya wa Jumatatu makĩringithania marũrũ marĩa maratũngio Gen Z o ta macio matũngagia rũrũngani muthi wa Sabasaba. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbeũ njĩthĩ maraiga matikũguoyohio nĩ ngero iria ikoretwo igĩtũngio aruna ao mĩrũrũngano-inĩ hamwe na ũnyitani wa mĩgwate ĩndĩ megũthiĩ na mbere na gũkĩrĩra ũtongoria wa President Ruto nginya hingũre matũ na kũmathikĩrĩria. We want to tell Kenya Kwanza regime ya kwamba bado mapambano. Na sisi kama Gen Z tunasema bado mapambano. For the future to be secured, there must be change on the rule of governance. Yes. For the future to be secured, there must be rule of constitutionality. Yes. And therefore we say that if Kenya Kwanza regime cannot find it convenient to work within the constitution, yes, then it is better they do one term. Ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambĩini to ũthondeki wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gatagatĩ ga cioneki nyingĩ iria mendeirio nĩ William Ruto irĩ cia kũnyũrũtha mwathanĩre nĩcio imatindĩkĩrĩirie gũkanyita itemi muthi wa Sabasaba makiuga nĩ mahenirio. Bado mapambano. Gen Z msilale, Gen Z msilale. Bado mapambano. Tugicokia mukwana thutha hanini kuhoya kirira kuri aria maronire wakiri Gĩtombi Manyara ni ataririo tiganu wa hindi iyo ya Sabasaba na matuko maya ma Gen Z no akoiga kioneki no kiria gia gwitia utongoria mwega. Basically are the same, but remind us that what we are fighting for has been fought for by other generations. So the government needs to acknowledge, right now the government doesn't acknowledge the role of Sabasaba. On Monday, the government was purport to function as normal, but there will be no offices open, at least not business offices, and there will be very few people working on that day because to the Kenyan people, Sabasaba Day is our people's holiday. Imanyara nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga kũiga ngo ciao makũmbĩ-inĩ na mekire kĩo mũno kũhũranĩra ihoto ciao nĩamu rĩu nĩo me kĩharo. I'm actually very glad that they have learned lessons of our generation, that these freedoms don't come easily. They need to be asserted on a daily basis. They are not privileges. So when they go out in the streets, it's not because they are challenging authority, it's they're exercising their basic rights as Kenyan citizens, responsible Kenyan citizens. And I'm very happy about that. Maya magĩthiaga na mbere ahunjia na ateteri a thayũ wa bũrũri kuuma Narok nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gwĩthema gũcina bũrũri makĩhũthĩra mĩrũrũngano. Kweli tunataka haki, lakini kwa katiba yetu ya Kenya tumekubaliwa kabisa kuwa na haki ya maandamano. Nĩ ndahoya president witũ Mugathe mũndũ gwĩtwo Samuel Ruto anake aya nĩ ndahoya atĩrĩrĩ umete State House. Ningeomba rais wetu arudishe kasi mtaani na pia akae na Gen Z waongee. Mĩrũrũngano ya Sabasaba muthenya wa Jumatatu ĩgĩtanywo kũgĩa na wĩingĩ mũnene
kugikinyirira aria manyitaga itemi matuko macio ni magetekira gukorwo makinyitanira na tucucu na tuguka twao gutetera mwathanire mwega uria Gen Z maratetia na maretia kwi utongoria wa William Ruto. Kumana na riboti ya tukwamba gukorwo tugikinyia mohoro macio kuma matura-ini hau no ni ngucoka ciegera thaa 3 cia utuku na mohoro mangi maingi thiini wa mutambuko wa mohoro. Ni njitagwo Maina Kiuma mucera wa Mbale ya Mutae mere mathani ndo Mwangi ke Maina ne hawa kuma kuria kaunti ya Itanga, kaunti ya Murang'a. Ndimanyiki tumana nya Abraham Shamethi na utauri na njira ciko na we uma mitambo-ini ngatho cia mwanya. Ndiracoka kava cia mitambo.